teithagia andũ mbia nĩithiraga rĩmwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora oni ũrona no kahũthia ngakũhe idea Gwa tukutuku Nyendete nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nĩ nyendete mũno nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nyendete mũno. Ta cia Phyllis wa Irimũ. Phyllis Buthia. Phyllis Buthia. Tata hutĩrie rĩmwe. Aha. Na ithe tinyua rũu rũinagwo ũguo no anyita i. Nĩ inyua atatũ. Niĩ. No nyende kũgeithia mashabiki maya tũkorwo namo haha. Othe a kĩama kĩa Jomoko. Ni. Tukutuku ici thiaga. Ici cithiaga mũruti ĩno ya Ngoingwa, Karibaribi. Nginya harĩa tũgakinya kĩrĩa Gatũkũyũ. Yes, tũgũra kĩona mwĩroreri wakwa wa Inooro TV gũkũ nĩ mwena wa Thika. Haha ndũgamĩte hetagwo Jomoko. Ngũkorwo ngĩthiĩ na bara ĩno ya gũthiĩ Mang'u, ngorwo ngĩthiĩ ngĩcemania na Jesse na ĩno nĩ Mwegangaro Mashinani. Tũgakorwo tũgĩũka tũgacemania nawe ũgagĩtwĩra ũgakĩgeithania kwanyu mũciĩ na ũgagĩtwĩra hihi karĩmbo karĩa ũngĩkĩenda kana angĩkorwo wĩna talent ũgagĩkorwo tũgĩkĩmĩonania gũkũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Na ngĩrĩ na Jesse haha ũguo no ũkĩnguhĩrĩrie ũkĩanjie na gũtwĩra rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga gũkũ. Njĩtagwo Maina wa Ngoingwa na ndutaga wĩra thitima na nĩ ngwenda mũthakĩre rwĩmbo rwa Sami Irũngũ rwĩtagwo Kaũndũ Kega. Ndirĩ na lyrics thaa ici. Ndirĩ na lyrics. Ingĩgeithia mami Nyahururu, baba onake Nyahururu, mũtumia wakwa Ngoingwa na shosho Nyahururu. Asante sana. Ndĩna kande ĩngĩ mwena ũyũ ũkĩanjie na rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga gũkũ. Niĩ njĩtagwo Julius Mũirũrĩ, nĩ mũikari wa Mang'u, nĩ nyendagia gatuka gaka, no nyende kũgeithia mami kũrĩa mwena wa Gatũkũyũ Mang'u. Karĩmbo ndĩciria. Njĩtagwo Patrick Ngũgĩ kana Lefty. Ĩno nĩyo mbĩthito ya kwa Jomoko. Karĩmbo wendete karĩmbo wa Samido. O rũmwe tu rwa Samido. No ngeithirie andũ me harĩa Kayole Junction, kũu nĩkuo gwitũ. Ngeithia mama yakwa etagwo Shirũ, mwana wakwa wetagwo Leivon. Twendete Inooro. Yes, na ngĩrĩ na maitũ haha no ũkĩanjie na gwĩtwĩra rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga gũkũ mwena wa Gatũkũyũ. Niĩ njĩtagwo Margaret Mũgũre na ndutaga wĩra gũkũ Gatũkũyũ. Na ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie gũkũ Gatũkũyũ, ũndũ ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ yũke ĩnine ũhoro wa njohi gũkũ. Imwana nĩ inyuĩte mũno. Atĩ matihikanagia? Matihikanagia, mangĩkĩhikania na njohi nĩguo manyuire. Na njiguaga atĩ mũndũ anyuaga akaina mbũri. Mainaga rũrĩkũ gũkũ? Matirĩ kĩndũ. We mĩaka yaku rĩ, rĩrĩa warĩ kairĩtu rĩ, mwainaga nyĩmbo ta irĩkũ? Cia Kamarũ. Ta rũrĩkũ ũguo? Ngũina nĩngũririkana. Tũmĩaka no tũthiangu. Thaa ici ũinaga rũrĩkũ? Rĩu niĩ nyunaga cia Mwathani. Ta rũrĩkũ ũguo? Ngai wakwa. Ndũrutie hanini. Nĩ nyinaga cia Gathoreki. Nĩngenaga mũno. Tũhutĩrio hanini. Nĩngũkũga sana ngũkumie nĩgũkorwo Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe, unjagĩria arĩa heni ũhoro wa ma, memerekia wega waku maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ, ikũmenye igwĩtĩkie we Ngai wakwa. Asante sana. Ndũkĩgeithanie mũciĩ? Niĩ no ngeithirie mami mũno, etagwo Mary Njeri wa Kũng'ũ, itũũra-inĩ rĩa Mũkũrwe. Na ngeithie my sister mũno, wĩtagwo Regina Wambui, itũũra-inĩ rĩa Mũkũrwe. Niĩ nĩ thengio mũno. Njĩtagwo Kara, nĩ niĩ njĩtagwo Kara mwene Gatũkũ, gũkũ ndutaga wĩra wa Airtel, ndĩ agent wa Airtel, fan mũnene mũno wa Mwegangaro. Mostly ona nyendete mũthenya wa Thursday nĩ ũndũ wa ngogoyo. Rwĩmbo maitũ Njeri ndume one mũtumia wakwa akĩũra, no mwongere at least mũgathiaga back to back kĩ governor mũkaringa ithatũ mũndũ akaigua ahorerete. Nĩ ũhikanĩtie?
ndina mundu Etagwo atia? etagwo Rose Wanja. Na ũyũ nĩyo dedication ĩrĩa wamũtũmĩra? Aca ĩyo ti yake. Mwĩtĩrie ka dedication kamwe. Ka dedication ngũmwĩtĩria karĩkũ? Ngũmwĩtĩria kĩa Rũtara ka Mwendwa Soni. Ta tũinĩre hanini. Ti ndagĩka ĩyo. Ndũkĩgeithia andũ erĩ atatũ. Okay, ngũgeithia Kagotho haha ndege arĩ o haha bundi wa nguo. Ngeithie my mom etagwo Rosemary. Ngeithie my dad etagwo Gerard na njeci yako yothe ya Gatũkũyũ. Asante sana. Ndĩrakĩona mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũthuri wĩ haha. Ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku ũtwĩre nĩ atĩa wĩtagwo na nĩkĩ wĩkaga gũkũ mwena wa Gatũkũyũ? Ndagwo John Wanyoro Kamau, ndĩ bundi wa iratũ na ndĩ mũthuri wa Gatũkũyũ wa namba 10 Gatũkũyũ, na no njuge kambuni yanyu nĩ njega mũno, na nĩ nguonaga TV-inĩ ũkĩaria wega ũgatheka na nĩ wendete ahiki mũno. Aya, rwĩmbo ũkwenda tũgũthakĩre? Mũtumia wakwa wandigire, mũtumia wakwa nĩ andigire rwĩmbo rũu, ũthiwethe rwĩmbo rwega rwa mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake, ũthiĩ rwethe ĩtagwo Mangara, njũĩkaine Gatũndũ North yothe handũ harũma. Ngeithie mũtumia ũcio wandigire etagwo Wanjikũ, ũcio wandigire na ciana ciakwa Mũraya, Kamau, Wanjirũ na Cikũ. Asante sana. Yes, ndĩna njamba ĩ haha ũguo. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Christopher Njenga na DJ Smiles ndamba ndagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkuonaga on air ũkegeria mũno gũtũkinyĩria riboti. Nĩ twakena mũno tondũ njeci ya gũkũ ndĩrĩ yakuona ũkĩte gũkũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twakena mũno. Rwĩmbo ngwenda rwĩmbo rwa mũthuri wĩtagwo John Njagi, rwĩmbo rũrĩa ainire kairĩtu gakwa kũrĩa ndakũrutire. No nyende kũgeithia mũndũ, nĩ ngwenda kũgeithia rĩrĩ njeci yothe ya Gatũkũyũ, njeci ĩno yothe ĩrameria, tũmenye ũhoro wa kũmeria, tũnyihanyihie kũmeria tondũ nĩ tũrabatara ũthamaki wa matu-inĩ. Niĩ njĩtagwo Martin Chege. Gũkũ no kũhaca ũguo, ngĩrutaga wĩra ũrĩa woneka. Rwĩmbo wendete rũrĩkũ? Rwĩmbo nyendete rwa Jose Gatutura. Tũkĩnyua. Ta tũinĩre hanini. Tũkĩnyua rĩu. Nĩ ũrwahe kairĩtu ndĩti? No ndĩna mũtumia. Rĩu rwĩmbo rũu nĩguo rwanjagia? Kairĩtu nĩ ndakũhe ndĩti wĩ mũira. Ndindahe no kũrwenda ũguo. Ngeithanie mũciĩ? No ngeithie mũtumia wakwa. Etagwo atĩa? Anne Wanjikũ. Anne Wanjikũ. Arĩ o gũkũ Ngoingũ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩcia, ndĩ ta mũyuthi wa gũkũ Gatũkũyũ kana Mr. Mwĩtumanji. Rwĩmbo rũrĩa ingĩera nĩ rwa kwĩyũmia rwa James, tũtũragio nĩ kwĩyũmia tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ handũ harĩkũ, ngĩrĩ handũ hana. Twagĩkena nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Nĩ ũkũgeithia mũndũ? Mũndũ ingĩera kũgeithia nĩ aunti wa mi handũ hetagwo Etaũ, handũ hetagwo Marũrũi. Ĩni. Njeci ya gũkũ atĩ ndĩhikanagia? Njeci ya gũkũ kĩrĩa ĩkĩte nĩ mocho wa mũno. No rĩu nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ kũnyihanyihia ma stress na no ikaige kunda kagacoĩ kanini. We nĩ ũhikanĩtie? Niĩ kenjuge ndahikanĩtie, o mũtumia wakwa nĩ orire. Tũgwethere? Aca nĩ ngwĩyethera o niĩ mwenyewe. Na kĩakora o niĩ ũrona no kaũthia